gũtirĩ riuragana rĩtio tuo. Nĩ atĩ mũgwa wa irimũ thutha wa gũkorwo ateithĩtie na rĩrĩa rĩngĩ agakorwo akĩnyamaria na kũnyarira airĩtu na atumia na kũmahe ndawa thutha ũcio gũcoka agakoma nao, nĩ arakorirwo agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 33. Kuona nĩ akoretwo agĩtũmĩkĩire mĩaka ĩna njera, o kũrĩa arekagĩra campaign politicians arĩa araungaga guoko, kuona tene nĩ akoragwo mũndũ ũtahotaga kũnyitwo kana arĩ untouchable. Nĩ arakorirwo agĩtuĩrwo mĩaka rĩu ĩna yeherio, egũkorwo rĩu agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 29. Mũgwa wa irimũ nĩ akoretwo akĩnyamaria atumia na airĩtu, kũrĩa akoragwo akĩmatheca ndawa na gũkorwo agĩkoma nao mwena wa Kayole na Gĩthurai.